icio kuri kamiti ya utungata wa mbũtũ ĩyo. We want you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over, you don't give the commission the access, but you hand over. Riu tugutonya kuria iwanja-ini tugithie na mbere na kumurika ciegie mbitika cia CHAN iria cirathie na mbere. Right, na kiama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika nĩkĩo CAF nĩ kĩhũrĩte bũrũri wa Kenya faini ya ciringi mirioni 6.5 kũrũmĩrĩra mahĩtia ma kĩũgitĩri marĩa monekire mũthĩ wa kiumia hĩndĩ ya mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ga timu ya Harambee Stars na Atlas Lions ya Morocco kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani. Kiama kĩu kĩorotete Kenya nĩ gwĩtĩkĩria macambĩki matarĩ na tigiti kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu thutha wao gũtoria maabitha a borithi na kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩa hinya. CAF hamwe na ũguo yugĩte Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũimwo mweke wa gũthiĩ na mbere gũthagania ngucanio iria citigarĩte wona macambĩki maga gũcenjia mĩgendere yao. Mũthĩ wa kiumia gĩũkĩte nĩguo Kenya ĩgathaka ngucanio ya mũico ya makundi na timu ya Chipolopolo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zambia, kũrĩa no macambĩki 27,000 metĩkĩrĩtio gũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩu. Na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ athaithĩte macambĩki arĩa matarĩ na tigiti gũkerorera mbĩtĩka ĩyo marĩ mĩciĩ-inĩ kwao. From a security perspective, we'd like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. If the capacity of the stadium is exited, you can easily have a massive disaster and a security challenge for all of us. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalties they have given us to play 60% of the capacity, let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. It is important for us to do so. Aya macio nĩmo marathiĩ na mbere kũrĩa iwanja-inĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN. Muciĩ watu ginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ anyiti itemi ngũrani nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie ũthundũri nĩguo gwĩthondekera mĩeke kĩũmbe ya mawĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Anyiti itemi oho ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ arĩa marerutanĩria biacara-inĩ ciao kĩũmbe marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ wa kĩmabũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Gũkũ mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ makĩhanĩka guothe bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio kwĩgwatĩra maũndũ marĩa mangĩmahotithia kwĩyandĩka mawĩra. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ mwena wa Tononoka Mombasa, Alfred Sigo, ũmwe wa atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ, oigĩte mĩeke ya mawĩra nĩ mĩkunderu na no nginya mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie njĩra cia kwĩyandĩka. Tumekuja pamoja kwa theme ambayo inasema local action towards sustainable development goals, ambapo inamaanisha kwa ni jinsi gani vijana wanaweza kutumia skills zao ama kufanya vitu ambavyo vitaweza kuleta natija na kusawazisha zile shida ambazo ziko nyanjani. Mweneni wake Hamisi Juma kuma ministry-inĩ ya wonjoria kaunti-inĩ ya Mombasa na akĩgĩte marĩ na mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra nja wa bũrũri. Tuko na mpango unaitwa Mstawisha Revolving Fund. This is a program ambayo tunataka kuwasaidia vijana katika biashara. Tunataka kusaidia vijana katika kupata ajira, not only in Mombasa, not only in Kenya, but also in other countries, Middle East, Europe. Kwa sababu the world has become a small village. How can a youth in Mombasa benefit from that concept of a small village? And I'm so excited to be here as an individual and as an organization, because this is an opportunity for us to showcase and also share out our inputs with the county government and how we would want them to, chip in into the youth matters also. So today it's our day kama vijana and we are so excited. Amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa mekũyumĩrĩtie mambura-inĩ maya nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ athiĩ na mbere na kũigithia harĩ mbeũ njĩthĩ. Sote hatuwezi pata kazi, na ningependa kuurge vijana kuwa ikiwa watatumia skills zao, innovation zao, basi wataweza kucreate kazi si kwao tu bali kwa vijana wengine. So ningependa kuurge serikali yetu kuu na county iweze kuwekeza kwa miradi kama haya vijana ambayo ina create opportunity
opportunities na ina create pia makazi kwa wale vijana. Andu-ini ha Inoro FM kuma goko gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njĩtagwo Francis Madi. Na kuo kaunti-ini ya Nyandarua mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo mathie na mbere gũtetera ihoto ciao na gũikia mũgambo wao kũrĩ thirikari. Atongoria gĩcigo-inĩ kĩu moigĩte mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana marĩ na ũhoti wa kũrehe mogarũrũku harĩ mwathanĩre wa bũrũri. Simon Ngure na akĩagĩtũmenyithia ici. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte kũrĩ ayuthi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ thĩ yothe. Ayuthi makĩũrio gũthiĩ na mbere kũhũranĩra kĩhoto kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ makĩria ma kĩwonjoria. Tagwo Jenny Njeri wa Maingĩ, nĩ ithuĩ bũrũri ũyũ wĩhokete kũrũĩrĩra na gũkombora bũrũri witũ makĩria mũno mahinda-inĩ maya marĩa bũrũri witũ ũgũmĩirwo nĩ maũritũ maingĩ. Ndĩmere nĩ ndĩramatĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa merutagĩra harĩ ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Elizabeth Wanjikũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ na mawatho wodi-inĩ ya Kaimbaga, orĩtie thirikari kũhũraga njeki mbeũ njĩthĩ kuona kwa ihinda iraya nĩ mariganĩire ona thengia aingĩ ao gũkorwo mathomete makĩria. Ndigwĩciria harĩ ũndũ mũnene wa gũkũngũĩra nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ twariganĩire, nĩ twagire gwĩtagwo metha-inĩ ya mĩeke, nĩ twagire gwĩtagwo kũrekagwo tũkorwo na thauti itũ ya kuga tũrenda ũũ na tũtikwenda ũngĩ. Na tirĩra makiugaga atĩ tũtirĩ athomu. Aciari aitũ nĩmeimire, nĩmarĩmire mabuti, makĩendia mĩgũnda, makĩendia ng'ombe na mbũri na iria matũthomithie. Ndigiri cie nyũmba, diploma cie nyũmba, technical courses ayuthi menacio nyingĩ mũno. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũgũkĩrora nakũ angĩkorwo andũ arĩa tũrehoka matũtare matiratũtara. Ona gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũiga thayũ nginyagia hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩrĩa magaikia atongoria kabirũ-inĩ na oho makorio kũnyitanĩra nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Nyitane twĩrutanĩrie nĩ ũndũ waku ta mũndũ kĩũmbe na ũthii wa na mbere waku o hau tũtikariganĩrwo ũthii wa mbere wa na mbere wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ maige thayũ, matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti ũru gũthũkangia indo cia andũ, maige thayũ nginya 2027 rĩrĩa tũkaigĩrĩra ateti othe kabirũ arĩa magacoka macoke kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte, arĩa magakorwo magĩrĩire magekĩrwo hĩndĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre Kiambu kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa akũrũ mwena wa Kĩmonyo kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro kiugĩte gĩtinamũkĩra mbeca cia Inua Jamii iria maheagwo ciringi 2,000 oro mweri nĩ thirikari. Moigĩte marakoretwo makĩamũkĩra mbeca icio hatarĩ mĩhĩnga, ĩndĩ maracokire kwamũkĩra ndũmĩrĩri makĩmenyithio nĩ mathengetio mũbango-inĩ ũcio. Maroiga nĩ meriga kwĩyandĩkithia werũ ta ũrĩa mathirwo nĩ thirikari, ĩndĩ rĩu matiamũkĩrĩte mbeca cia mweri wa gatandatũ na mweri wa mũgwanja. Amaretwo njĩtagwo Peter Mbogu akahũra ndĩ wa Gatũndũ South Kĩmunyu sub-location. Ithuĩ mũbango wa Inua Jamii ndĩratuĩka ndĩmweherie na ndinona mbia tondũ mbia nĩ iroimire cia mweri wa gatandatũ na wa mũgwanja, hatirĩ kĩndũ ndĩronire. Ndarora message ĩrĩa ndũmagĩrwo nderirwo nimeondolewa kwa hiyo mpango wa Inua Jamii. Rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbia ciakwa ciagĩthiĩ nao na no ũcio ũragĩcirĩa? Nĩ njĩtagwo Sera Nyambura Ng'ang'a kuma Kĩmunyu na niĩ mbeca ciakwa ndicionete icio cia kũrũ na ndambĩirie kuona mwako ona hĩndĩ ya uhuru mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie niĩ nĩ ndũire njoete na rĩu ihinda rĩrĩ ndirakĩmenya ciagĩte nĩkĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Paulina Njambi wa Njũgũna, nĩ ndoirwo rĩoyano rĩrĩ rĩa kerĩ na nĩ ndũrĩte ndĩte mbeca icio cia kũrũ, no rĩu ihinda rĩrĩ ndinona message ĩyo, ngaigua atĩ ndathiĩ kũũria nderwo atĩ nĩ ndĩreheririo marĩtwa-inĩ macio. Nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ mbeca icio nĩgetha ndĩciage? Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aciari arĩa mena ciana ciĩna watho wa cerebral palsy kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtie thirikari gwaka ceceni kĩũmbe ya gũthomithia ciana icio. Kũringana na cibũ wa itũra rĩa Kabaruko rĩa Kieni, ciana 4 gatagatĩ-inĩ ga ciana 32 iria cikoragwo na wathe ũcio nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa gũtirikwo nĩ aciari ao, na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũheana ũteithio wa indo iria ciana icio ingĩhũthĩra na kũhũmũra aciari ao. Mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
Aciari aria mari na ciana iri na mawathe makiria thina wa cerebral palsy ni moritio gucia ureri mukinyaniriu na guciemberia kuona kumagia Januari ya mwaka uyu ciana inya handu ha ciana 32 iria ikoragwo na thina uyu mwena wa Kabarukieni na ireketie kuhuruka kumanagia na kurekererio. John Muraya ni chifu wa itura riri. No jende kuga ati ciana iria ciena marathe especially the cerebral twana tuingi muno. We had about 32 not one tuna unfortunately for this year tukwite na twara kira tumaciana icio ikwe ni undu wa rejection kana negative gutiganirio ni aciari yao na kwaga kwitikira ati mundu ni ahirwo kana kau kahana uguo kahana. Kwina institution nyingi muno tondu tariu tungihota gwetherwo a center kuria ciana icio ingihota gutwarwo aciari magacitwara kuu nigetha makahota guthii gwetha uboco wao. Toke o ithu twandikirwo aciari aya nigetha mahote guciirora tondu muciari ucio no uwi maria tugeragira. Aciari makiuria thirikari kuongerera kigena kiria mamaheaga kia Inua Jamii kumagia ciringi 2,000 nginyagia makiria ma ciringi 15,000 kuona ici nicio mahuthagira oro mweri. Ciana cia cerebral palsy tugeragira moritu tate mwana uyu ni rejection nigukoragwo na rejection ati andu aingi matiyo ciana ici ni existaga turi anini tura ni ukuona nginya akorwo ni mawira ciana ici ndungitirwo wira wina mwana wa cerebral palsy maugaga we wina mwana wina wathe wi nyumba gutiri undu ungihota. Keri no twende nginya kuria thirikari tuheagwo 2,000 cia Inua Jamii mwana uyu wa cerebral palsy mahitaji make per month ni marareji 15,000 kwambata koguo no tuhoe mbeca icio cingiongongererwo ri ithu no tukorwo tukibenefit. Akiria hindi ya gucerera ciana ici undu umwe na akuru aria matiganeirio kanitha-ini wa PCA Kimahuri mwambiriria wa gikundi gitari gia githirikari kia Girls Safe Life Foundation Diana Mombi akiuga oete ikinya ria gutuga ciana ici kumanagia na mathina kihiri maria maragerera guku akiuria muingi gucionia wendo utari na githimi. Gitumi kia nyambiriria gikundi giki ni gukorwo ni ndonire andu ni maragerera mathina maingi muno na ngiona mwana wa kairitu ni ari mituki gukorwo akiyukia mathina especially maria meko thini wa society na kio muthenya wa umuthi njukite thini wa Kabaru guka kuona ciana iria cikaraga na cerebral palsy ciana iria cina mawathe na akuru aria mena wathe aria matiganeirio nigetha tuone ni atatũngĩmateithia ithu tuta society na ithu tuta Girls Save a Child Initiative. Handu-ini Inoro FM kumakaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 18 riboti ya mwandiki witu Theuri wa Bogo kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni gunduka na matemo wona ciahanda thaa 8 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime na girumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best.
Inoro Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. O ta uria kuri andu atungu na ni kuri andu angi matari atungu, mucibi wa mundurume ni hafataraga ugurwo ukirumagirira kumenya atiriri mwikirire aigana atia, nigetha ndukagure mucibi munene kumukira otigwo hangararite kana mucibi munini utinde huhumite mwikiri. Ni wega ugakorwo ukimenya atiriri o hau wagura angikorwo mucibi ni munene no utinio na wikirwo turima tungi, na angiko mucibi ndurakuigana ucaririo mucibi wa size yaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe nikurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩguo ũyũ nĩ kanitha wa kũrikĩria, mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani na karibu sana. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, na ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Tamaka nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inoro, nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura kanitha wa kũrikĩria, nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka tũigue igũrũ rĩa rĩroigana tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya ona twĩte kamũcemanio, na nĩgetha ona ningĩ tũhũthanĩrie mũtũrĩre, na nĩgetha ona tũikaranie wega. Mũini wa rwĩmbo oinaga koiga atĩ Jesu arĩ o maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, na nĩ mathiaga wega matekũhĩngĩcana. Na nĩ ũndũ ũcio karibu sana arĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 mũciĩ naguo nĩwo tugino tana Inoro FM. Na nĩ atĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani nĩ arenda gũtwarĩria, nĩ tondũ nĩ arorete na akona ona toguo ningĩ maũndũ maya nĩ makoretwo kuo na andũ nĩ makoretwo na maũndũ maingĩ, no aratwarĩria thĩinĩ wa mathaa 7 mũhari wa 1 nginya mũhari wa 5. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ, na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrore kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo na ndũkũria mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene? Kana rĩrĩ wakĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩaku, na rĩrĩ we mwene wĩna mũgogo ũcio ritho rĩaku? We hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio wĩ ritho rĩaku mwene, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona wega ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Nĩ Mwathani Jesu ũratwarĩria, na nĩ maandĩko maratwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩ kũririkanio nĩ tondũ andũ nĩ makinyire handũ magĩtuĩka agũtuanagĩra cira, magĩtuĩka akwaragia mategũthurania ciugo, magĩtuĩka agũkagĩrĩra hatarĩ gĩtũmi, magĩtuĩka matirĩ ũndũ mwega monaga na mũndũ, magĩtuĩka hatirĩ ũndũ mwega. Na nĩ njũĩ ona kwĩ mũndũ thaa ici wĩna maithori na kĩrĩro, nĩ tondũ kwĩ mũndũ wakinyire handũ ndarĩ wega onaga no kũmũkĩrĩra. Rĩngĩ ona ũkakora nĩ andũ mahikanĩtie, mũthuri ndonaga mũtumia ta he kĩndũ kũrĩ, amona nĩ amwĩtaga tũhũ na maũndũ marĩa mangĩ, ona atumia taguo, na ona andũ arĩa nginya arĩa mũtwanagia nao na mũtuanagia wĩra, ona arĩa mũtungataga nao na arĩa mũtwaranaga nao, na nĩ atĩ ũgakora mũndũ nĩ amenete mũndũ. He mũini wĩtagwo wa Jaza riuga atĩ rwĩmbo rwĩho rwĩragwo atĩ mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi. Nĩ mũndũ ũtonaga tondũ nĩ mũndũ ũgũthi kũrĩa kwa mũcabi koragwo tu akĩenda mũndũ ũcio athire. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ,
Mwathani Jesu na akiaria miaraho ya umuthi araturirikania ati utuanire nawe amenya ni ugatwirwo na muno makiria ri kageri kari ogeranagira nako nugithoma muhari ucio wa mbere na wa keri mutigakwira nigetha mutikane kwane nigetha mutikane kwirwo na kageri kari ogeranagira nako noko kagererwo nako. Mwathani Jesu araturirikania utanaria ri utanatwira cira mundu ri utanokirira mundu ri utanaigirira mundu ri utanaigirira mundu kigenyo ri utanacambia mundu ri utanathukiria mundu ri twari tamba wiyuria atiriri uguo raria no guo reka ri no guo randika ri no wende mundu ngioigia uhoro ucio kuri we kana no wende nikio ro kageri karia mugeranagira nako noko mukagerwo nako. Undu wa keri twaririkanio ati utanamba kwaria na utanamba gwika maundu mothe na guthukiriria ri na gukirira na kuruma na gucambia na guthukiria ritwa na maundu maria mangiri. Amba urore ngoro yaku we mwene ihana atia, urore ngoro yaku we mwene ri ihana atia, ihana atia. Na atiriri niki gitumaga urore kihuti kiria kiritho ria muru wa thoguo na ndukae kuona mugogo ria wiritho riaku, kana wire muru wa thoguo murute kihuti kiu kiritho riake na we mugogo uigana hindi gukiire na mugogo turerwo horo haguo ri ona to mugogo ni ati kihuti ri ni mehia maitu mwitio kwaga kwihona tutiriega kwaga kwihona ona horo wa imenyi no ona gutuika kimenyi wa mothe no mugogo gutuika mundu utekwenda kwirwo no mugogo gutuika mundu utaheagwo horo ucio no mehia ni macio ni mehia iyo yothe ni migogo na ihuti. Na ni atiriri muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira atiriri tutanambia kuorota mahitia mari angi tutanambia guthukiriria ari angi tutanambia na gukirira ari angi twambe turore ngoro citu twambe turore mahitia maitu twambe turore omocu witu twambe turore ati tutiriega toria wanyoike ainire ati diari muhega ni madiari muhega ni tha ndaiguirirwo twambe tuite kamucemanio twambe twirurie twambe tuine ndi mwihio na wanyona ithe witu wa iguru ono hoe Ngai muno mwira ati unyonie tumehia unyonie nginya na migogo iria ndi nayo na maundu maria mangi na Mwathani ni aguteithia. Undu wa gatatu muhari wetano ratwira atiri we hinge no amba urute mugogo ucio wiritho riaku mwene na hindi yo ni ukuona wega urute kihuti kiria kiritho ria muru wa thoguo. Turerwo ati ona tukiraga ari angi mahitia mano tukimorotagira ri tumekage uguo twinyihitie na twimenyereire muno makiria. Jesu ndaroiga migogo etige kwiranwo, Jesu ndaroiga mehia matige kwiranwo, Jesu ndaroiga andu matige kwirwo ni mehitie ni mekite uru, no aroiga atiriri gatagati-ini ka maundu mothe ri no muhaka ukira mundu ni ahititio mwire no winyihia muingi no horeri muingi ona kwicurania ugikorwo ni nie ndirerwo ri tonie yo ri na maundu macio ndiroiga ri na nginya irumi icio ndiraruma na maritwa macio ndireta na maundu maria mangiri no nyende kwirwo ni njihitie na njira hiyo. Na riu ri ni atiriri Mwathani arotuteithia muno makiria, Mwathani arotuteithia muno makiria. Tuhuthire na twikirire uhoro wa watho wa gicicio ukamba kwirora ukira uri ungi undu ukamba kwita kamucemanio utanarora ari angi ukamba kwirora undu wa keri ugikwira ari angi no ugitwira ari angi ugakorwo tu ukiririkana ati na manatitheru kageri kari uragerana nako noko ngienda ugererwo nako. Undu wa gatatu utanaria ciugo ri utanokirira mundu ri wambe ohohe Ngai. Undu wa kana ri weaknesses cia andu ucikuwe wega, ucikuwe na njira igwete itari nona kironda kia mundu uria ndagitari ringi mundu na kironda akienda kurora kindu uria thia kahora nigetha ndukae kuigua ruo uguo niguo ubatie gwika. Mwathani aroguteithia arotuteithia ati matuko ma turi na manatitheru turirikane he mwario mwariria kiuga atiriri ati Mwathani Jesu ahatwetire turi ahira aha uhoro wake no uhoro wa Mwathani no ndatwetire turi atuaniri cira. No waigua o Dennis Mutara
kia Murungu Ukiriria gite kia Murungu kiwe watura wikareire na rire gutuira ndo wamona uririkanage uria mutuirwo Ukiriria gite kia Murungu kiwe watura wikareire na rire gutuira ndo wamona uririkanage uria mutuirwo Warora mundu na wa mutuira no wakuhero tho mutuire Kai mariganirwo we mwihie ukiriria gite kia Murungu Warora mundu na wa mutuira no wakuhero tho mutuire Kai mariganirwo we mwihie ukiriria gite kia Murungu Ukiriria gite kia Murungu kiwe watura wikareire na rire gutuira ndo wamona uririkanage uria mutuirwo Ukiriria gite kia Murungu kiwe watura wikareire na rire gutuira ndo wamona uririkanage uria mutuirwo Kuri moigaga nĩ moĩ watho na mandĩko-inĩ matiũĩ Tondũ korwo hihi nĩ maũĩ no matuanĩre na kĩhoto Kũrĩ moigaga nĩ moĩ watho na mandĩko-inĩ matiũĩ Tondũ korwo hihi nĩ maũĩ no matuanĩre na kĩhoto Ukiriria gĩtĩ kĩa Murungu kiwe watura wikareire na rĩrĩa gũtuĩra ndo wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo Ukiriria gĩtĩ kĩa Murungu kiwe watura wikareire na rĩrĩa gũtuĩra ndo wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo Iguaga hinya ũgĩcambia andũ ona kũmaigĩrĩra igenyo Ũkiugaga nĩ ũtuĩrĩtie wega ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu Iguaga hinya ũgĩcambia andũ ona kũmaigĩrĩra igenyo Ũkiugaga nĩ ũtuĩrĩtie wega ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu kiwe watura wikareire na rĩrĩa gũtuĩra ndo wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu kiwe watura wikareire na rĩrĩa gũtuĩra ndo wamona ũririkanage ũrĩa mũtuĩrwo Makorwo nĩ raini andũ makara metereire ituĩro rĩa Murungu Onawe ũkanogera raini-inĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu Akorwo nĩ raini andũ makara metereire ituĩro rĩa Murungu Onawe ũkanogera raini-inĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu Ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu kiwe watura wikareire na rĩrĩa gũtuĩra ndo wamona ũririkanage ũrĩa Ĩĩ na mana ti itherũ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Murungu kiuhe watura wikareire Mwathani arotũteithia na tũiguĩre tha na nĩgetha tũhote gũtũũra wega nĩgetha ona ihinda rĩa ituĩro rĩrĩa rĩgakinya na ihinda rĩa kũgererwo na kageri mũno makĩria hau ndara-inĩ hakũgererwo na kageri karĩa mũndũ ageranagĩra nako ndũkanoige akorwo nĩ woĩ nĩguo gũgatuĩka kana tiguo mũkũri no gwĩtwo Josephine Kahora
Asanti sana ona Danu wa ndira kuona Musafa wa Garari Garoja wa Nyama ona mundu gwetwo John wa Kahedi Menine ndiramuona kanitha-ini uyu wa kurikiria ona to uguo ningiria wa Kiruri wa Ndora ni ndamuona thengio muno makiria ona Githua Koine wa Kamacharia ona Muthee Mwangi Njogo icagacirwo na to uguo ningi Mwangi wa Mununga thengio muno makiria ona muthuri gwetwo Mugai wa kuria Kiserian Kajera Rabirabi Korita Vitha wa Nyirokanyi hamwe na family gotigwo mamu wa wagathi kwa Friday Subukia na Kuru County na pore sana kuri family o Ngai amaririkane na family ya Nyambura Muthoni wa Njenga wa thoko ya Karia ni atigitwo mwanake wake Njenga agathi kwa gatano pore sana kuri family iyo ria wake ruri ni ndakuona urathimoriria ni Basha asante sana team blessed and favored haria hothe muri Ngai aro murathima na mwike maundu mega asante sana atugithi na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na gweterera Mwathani ona kwihoka Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kumweterera ni tondu ni okaga na akarumbuia andu ake na akamahotanira na akamanyamarura na akameka maundu mega hena family tigitwo ni mamu wao family ya Julius Murito wa Ngura ni mehirwo ni mamu wao Miri wa Boy Murito kana nyina wa Nduta na pore kuri ciana ciake Idethi Nduta Dennis wa Ngura Janet wa Irimu Harisi Njoroge Muthoni Hari na Wanjiru Njoroge na Muthoni Hari na Wanjiru na macianirwo nao family no poreni sana na nyina wa Nduta agithikwo muthenya wa rucia kaoro kuria PCA Mayaihe cokia hurukio mugunda-ini wake Mayaihe akuwe kwa Muronga Ngai akiomireria ngoro cia family ona ari angi muragerera mahinda maritwa ria tui na tutangigweta na maritwa Ngai aro muririkana amuiguire tha amwe hinya wa kuhota gwitiria nditi cia gukwirwo ni endwa anyu Ngai aro muririkana na amuiguire tha na tugithi na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani rugendo-ini ruru na witikio-ini no tungata-ini ngwire nduri wiki ngwire muru na mwari wa ithe witu ni ati nduri wiki ni tondu Ngai eho Ngai hamwe na ithuĩ na ringi ni tugeragira maundu maritu na ringi tugakorwo tugereire maundu mahingi ringi na ringi ugekora wi nditi-ini wina maithori wina kiriro wina ruo na ciuria nyingi kai muturire wendaga atia ona kaigua ni ukinyite mwisho mawaro na maundu wa maigira metha-ini ona wa mandika ona wa meciria ukarigwo kurutia nako ukugerera ku ukumaroria nako ukarikiriria ku ona koragia tukoimirira ku ona twita family tukoimirira ku ona maundu-ini maitu ma muturire ona ringi ukeyuragia kai gwathire atia kai guthiaga atia kari o ithuĩ ugakira uguo no korwo ni hinya no karigwo ni atia ringi maundu ma ukora magagutengeria muno makiria oni gwenda gukumiriria na gwikire hinya ni tondu ona arutwo a Jesu Mwathani Jesu akua na ariuka na riria arorete kwambata ni marigitwo megutigwo nao ni marigitwo guguikara atia makona muthiro wao ta wakinya makona mwisho wao ta wakinya makona mariaiki na makona na manatitheru gukurigwo na guguikara atia na magakirigwo na ni atia gugathie no Mwathani Jesu thiini wa tumwemwe muhari wa inyanya akimera ni muri heo hinya Roho Mutheru arikia ukinya iguru rianyu haleluya ni muri heo hinya Roho Mutheru arikia gukinya iguru rianyu akimera na mutwike irakwa Jerusalem na Judea guothe na Samaria ona akinya ituri ciothe ciothe akimwambiriria akimera ni muri gia hinya ona ni no gwodoka ukwira miaraho ya muthi no uri heo hinya Mwathani arokuhe hinya urwamukira hinya urogia na hinya urotoria ona kwarituha ona kwagia ithuki ona wakinya ona watukanirwo ona warigwo kwambia nako no kurora nako muru na mwari wa ithe witu miaraho ya muthi kugwitira uria tunagira migwi na niwe Mwathani akunire migwi utorie kana tiguo Jeni Muthoni uko ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi tana Wikalia kwena biasha ukuria kwa rebesha star 272 star 1 hash Nikurikiria na ndungata ya Ngai Mutumwa Mere na gamenyo ya tere gwetaga tondu ni ngegetio ni mawiko maku Mwathani Orushine ni utharaga moyo wakwa Jehova na hwaini ukauhitha ndukono ni tho ciakwa na hwaini ukauhitha ndukono ni tho ciakwa Ngai uria unyunagira migwi niguo ndagotua
tondu ni ngegetio ni mawiko maku mwathani orucini ni utharaga muoyo wakwa Jehova na hwaini ukauhitha ndukonwo ni thu ciakwa na hwaini ukauhitha ndukonwo ni thu ciakwa yeni Ngai we Ngai uria unyunagira migwi niguo ndagutua nimĩona gĩthĩri gĩũkĩte ĩjerekeire Ngai ũkanyita ũkamĩũnanga na ũkamĩhũthĩra Ngai ũrĩa ũnyunagira migwi niguo ndagutua nimĩona gĩthĩri gĩũkĩte ĩjerekeire Ngai ũkanyita ũkamĩũnanga na ũkamĩhũthĩra Ngai ũkanyita ũkamĩũnanga na ũkamĩhũthĩra Ngai ukanyita migwi ĩyo ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra Ngai mũnyunĩri mĩgwi nĩguo ndagwĩtua John Kehiti ũgeithĩke mũno na kũrĩa Facebook ya Inoro FM akina Levi Monja Kate Mukami asante sana Stanley Dego na Sharo Nyarivo na Vurunja Ntombo Spice Crave asante sana Spice Crave ni agenia ni ũndũ wa ng'ang'a wa Njoroge Comment ya meki haha Facebook ya Inoro ati mnataka kusema ng'ang'a ukipigwa kofi huwezi fanya haraka haraka majenzi mogotuani ohoro we majini kandikirwo riu Wanjiru wa Gosho ati Wanjiru wa Gosho unataka kusema Wanjiru wa Gosho kupigwa kofi hauwezi cheka zaidi ng'ang'a karore ke hau karore ke hau raivu-ini ya kiria ke hau raivu-ini ya raivu-ini ya Inoro utakapata utasoma mbona ongerea kahora riu ugebange maundu magire kwage Gen Z zireke ngwire mugatuonia uhoro no ni kwenda gukumireria na ngwikire hinya otoria Israeli merirwo ati miaka 70 yathira mwathani ni agoka thiini wa Jeremia 29 muhari wa 11 iria manyitetwo migwate Babylon na akimera ni agoka na ni aka marumbuya na toguo ningi ona gatagati-ini ka maundu macio mothe akimera ni agoka mahingirio uhoro uria amereire tamaka ona no ukorwo ni ukinyete mwisho no karigwo ni atia no karigwo guguikara atia no ndoka gukwira no umuthe wina thina rucio andu matiga gukurana ndahura seovinanie rucio rwakwa ri kana tiguo ticha Beatrice hauta rukurana maundu makorwo memega muno makiria aiga tahura seovinanie thaici turonana ni tondu wewe Oja
Ni roshio rwakwa ni rurathime kana tigwa mutonya wa Apraza. Asante sana tugithie na mbere. Ona toguo ni geshosho arohio the way from Boston USA. Asante sana. Ona Christopher Jogona kigaga tondu South matigetwo na mamu wa RC Jerry Jogona kaurukio Friday poreni sanda kuona muirore wako muthai. Samashino me nimekuona godirikanie kuria kwa Wigo maundu ni mega. Unakuona njira njega thorime na njihoke kuna matereva mena uigirereki customer mahuthira Wigo ni maracokerio cashback na ni ati ukudownload Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo Wigo kuri 20425 ona yo kuono shamba Wigo. Let's go. Oh yes agutangire ugo igire gukwira yes ni ndureke guhoere miaraho ya umuthi Ngai akuririkane na atwe hinya na tuteithie maundu-ine mari mothe. Tukugatha muno mwathani tugutie na tukwambararie na tugucokerie ngatho no atwariria na njira nene waturirikania twitae kamucamanio tutano igondo ngitihio urakaria ria angi tugituagira ria angi ona ithue twihone ni tukuherana tumbure mehia na mahitia maitu. Mwathani Ngai ni tukwenda gukwihoka ona ni ugutuhe hinya ni ugututeithia maundu maria maturigiceirie magatugitira hinya na magaturituhira Mwathani ona gutuhe mwihoko tuteithie gugwitikia na gukwihoka ona kuri nduma omereria amena kihana maithori honia ya arwaru Mwathani tuhe ugima mwega wa mwiri ukorombo yandu aku na maundu mao maria mothe mamegie mari kurana gukuhe Mwathani ona ngendo-ini citu na twaregana na mitino ria koretwo ikionekana twahera bururi witu na economy na thogora wa muturire twahoera andu aku twahoera atongoria bururi uyu turangire tugitire Mwathani tuteithie gutorania tuteithie kuhotana tuteithie Mwathani gukwihoka ona gugweterera na gukwirigagira twerekereria moko-ini maku Ngai tuiguo tumenyererwo tutongorio tuterefwo tutwaranwo na ithuĩ niwe utumenyagirire Mwathani Ngai no tuhotanire Mwathani na toguo ningi ona maria matanagweteka tuhingirie riu hamwe na macio Mwathani Ngai rathima inoro na tha makuruhaine nario ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa ndugatwituke ihwa ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Murio na ria Roho Mutheru amen amen. Tukiinaga uhoro wa ciiraniro tugitongorio ni Naomi wa Mbui. Ciiraniro ciake nena ameni nena ameni Kayuria waheire Isaka kimera kwihindi riua niwe nijitagirira na ndikanoga kumwihoka ona mathina maingi anitoe atiwe no wagoka urugama na witikio na ndari igowe atagoka ciiraniro ciake nena ameni tathikiriria etago kugana gwika tondu ti Ngai wa ngariko yotimoro wa Adamu ndagiuga ni gwikana ndeke niweyoke kukurira na gokia kuria kwa rucine ananyururagio ni muiru wake wetagwo Penina aturaga hekaru-ini ahoyaga Ngai amuhe mwana ariraga na ruo nginya iromo ciake ikainaina Ngai akigwa ihoya riake akimurathima na ciiraniro ciake nena ameni tathikiriria etago kugana gwika tondu ti Ngai wa ngariko wetimoro wa Adamu ndagiuga ni gwikana ndeke nimwihoke kukurira na gukia kuria kwa rucine ciiraniro icio cia Mwathani irohinga muturire-ini waku na riu ari na rithe witu ngumuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha amumenyerere amurangire amugitire amuonekanire aromboyanie na maundu manyu na toguo ningi riu naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonigetha umenye Mwathani onake muru wake wa mumo Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai the na kia Murio na kia Roho Mutheru geikaranie na inyue gitwarane na inyue gituranie na inyue na githiage na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene amen amen amen. Ni ndakena ni guikarania nawe jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo igire gukwira shalom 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 na Ngai arokurathima na arogwika maundu mega na atuonithanie na riu horo wana kinyaunga ngawajorgania gukatha inyanya ikihanda nigetha guthomere mohoro ma Inoro miaraho matha inyanya na njira nguhi na nigetha Joy wa Macharia ari guku Udumwe na Jomo wa Nyathira. Karibuni sana. Asante sana.
Asante sana Ndungata Muturi, how you doing? I'm fine and good. Na uruoto irako Niĩ no gũgĩtumwo magongona wĩra wa kambuni. Ya Wagĩtumwo rĩ ndũragia why, nĩguo ũragia werwo jump. Yes, you jump how high? How high? How high? Not why. Thank you. Na ndagĩũka tũkĩihũrie na my babe here. Yes. Tũrĩna nake Sunday. Joy Sunday kwari kwega kwa Muturi. Twari kwega mũno. No tũruta twakwa tũtiahũthĩrire na njĩra yagĩrĩire. Na transport gau. Tukwera Muthuri ka drande mure. Iga ndiguka ruta tondu wahota kunjire kidamwira uguo. Ndiye ndakinya rakorire mweka. Thank you. Tugitera heo no at least thiwo okete ndu wakola. Sindio? Akoliro inde twa introduction. Okire mucerere. Dai na mwiri mwega. Gikiuga thono wakwa reke ndimutware handu angiona fresh air. Akiororo bisa hari kihingo-ini ona kanitha nĩ ingĩrire ona ngĩona mũhunjia mũndũ ndakumwĩra ndĩ gũkũ hia agĩcoka ngĩona tita gwitũ kwanyu Kwaito ni kwa guoko. Kwanyu kwa guoko. Na banning issue. Atwagia na inde issue kwa guoko. Eni. Mwarikia ma. Yes, sisi tuna Aya ndiko gwito ndu naigwa kihunjio ni wa guoko kayo kanyawari uri kiuria. Usa uge ha. Mari horo wa kanitha itari ndathi kanoge. Kana ne ndo acenjiri. Ona ciothe. Uragwa kanitha iriku we. We uruga iriku. Inyuere mukiria gatoreki no mugire tha ici. Tutirauga gatoreki. Tutiragia ciuria. Tutiragia ciuria. Turagia. Ithu no ngiheo kiria sacrament uigwe diuma hiu. Nicokagira ukoya guoko no ona ndu uri hagirwo ndibei hau muroraga muigwira tha niguo no miakwa nyu mutikire na freedom ndu ni turi alafu ni kuroragwo riri ndu aria mangi kamitugo teyo ni na Joy tiga tegori iyo akorwo na ritho ria tha Sacrament ni muragia ni mugucokera kindu kiria kiangenirie ri gatongorie mangithi kanitha ungiri matuikaga Kristiano revalie Bali da mtogoria wako ya kwa. Ni chairman wa ID. Okay. Okay. Kana kinya thuti asige ku no we chairman. Baguta make bati ataburirwo. Ko na kwaja ataburirwo ne Jeff kuria tu. Watikire uyo takorevalie. Kaga show na o chairman wake. Ari aja. Hede yori nikuririkana ari kinya na speech. Tika speech. Agiukiria gikara gite kia mbere hari chairman maikaraga. Kirwa moguta matuti moe hii mafuta yako atuita bui adu ndakageria kugweta kaugo kare muhoi wa ndio simama fanya watu hivi otia mani wacha rudisha kwenu na Jeff ndio amutamburaga kanitha ndio amutambulije Jeff ndio wariro atambulije andu ake atambule mejeje usita kwa farie kago no ngoro-ini ra matijwe ndecia mani ari ginya na thuti jiro ani rari ho ndaigwa mutingimenya ndi secretary wa CMA eni CMA yako ya Joachim Sentana Joachim Catholic Church chairman Mr. Makumi treasurer etagwo Mr. Riki wakidengaria kahora gutire vice treasurer utikoragwo na vice treasurer mbeca ni cia mundu arasa kuya vice secretary ni nakuri vice secretary no ni kangethe wa mega treasurer ni mundu gwitwo tagwatia how do you call this name anakuanga nini sasa chairman ni Makumi secretary ni mundu gwitwo kangethe wa mega vice secretary ni Jomo Wanyathira treasurer what do you call this kangethe twari mundu wakwa Mobi Muthuri CMN we mugia na shoja kanga ngara igathome mohoro Inoro